Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ Jos Kenya TV oringe thiini wa ceceni ino njitikiria ngunyiti ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayu wa mwathe na kuri mwena wa Facebook mwiroreri ndeto wigie uria ni Eddy Nderitu na rĩu tutikuga ni gotu waifu wa Samidoh ni undu no ukiririkane wega thutha wa guthi kuri mwena wa USA maundu maingi ni mahanikire na maria tutagukorwo tukimagweta muthenya wa mothe no andu ni kana reke juge akenya ni akenu ni thutha wa ciana cia mundu gwitwo Eddy Nderitu kuonekana kuria mwena wa USA o kiria kirerikana ati ni cia koretwo cikiambia cukuru mwena ucio kiririkane wega thiko nini hetuku muini wigatu muno oikaine ta Samidoh Muchoki ona kana muini Samidoh ni akoretwo aruta rwimbo ona rwimbo ruria andu ingi muno makorirwo makiuga ati rwimbo ruru rwakorirwo rukierekezwo mundu gwitwo Eddy Nderitu kiririkane rwimbo-ini ru Samidoh ni igwikire akira baby wake akorwo agicoka Kenya makorwo makirera ciana no ni undu uria Eddy Nderitu atakorirwo akiwamukira ona kana gukorwo akirespondi na njira ifataire ni undu Eddy donekanire gukorwo akiaririria ndeto iyo ona hanini ukiririkane thiini wa rwimbo ru ni rwa makihotirwo kana ni makorirwo makiruta ye Samidoh hamwe na mundu gwitwo Joyce wa mama o uria onake no muini wa nyimbo ici cia Mugithi na maundu maya mothe makihanikite ona ni thutha wa Karen Nyamu thiko nini hetuku makoretwo makionekana na mundu gwitwo Samidoh na ukiririkane o hau gabere mundu gwitwo Eddy Nderitu ni akoretwo atiga marwa kana o iria akorirwo andike kuria nenda-ini yake ukinyaniria ngariria mwena wa Facebook o kuria akorirwo akiuga riu ni agitigira mundu ucio nigetha akijienjoy nake na ndeto ino mwiroreri ndigithirire hau ni undu ni ndakorwo ndakwerethera ati riu akenya ni akenu thutha wa ciana cia Eddy Nderitu kwambiriria cukuru bururiini wa USA na video gaka mwiroreri urakona gagithi na mbere thiini wa screen yaku ni video gakionania ciana cia Eddy o haria cironekana cikigeria gwicenjia bagi kana bagi ya cukuru ona maundu meri matatu na ni ngwenda mwiroreri tukona nabathi ya ukorwo tugithoma hihi andu marakiuga atia wigie maundu maya kwana wigie ega video gaka ta mundu gwitwo Sony Ishege ni okete akakiuga congratulations, I'm so happy for Eddy, team nothing but prayers. Mundu gwitwo Joyous Francis akakiuga congrats Eddy, I'm happy for you. Mundu gwitwo Grace Nyawira akakiuga congratulations to you and your accomplishments, keep #God got you. Okay, mundu gwitwo Tabi Wawira akakiuga very happy, congrats Eddy. Mundu gwitwo John Muritu akakiuga akenya ariku hihi ithuĩ turi team Karen ona thutha wa maundu maya mothe mukiririkane timu haha ni igiri na ti timu cia mubira mwiroreri turakereriria timu iria cigisapotaga atumia aya eri tukakereriria Eddy Nderitu hamwe na Karen Nyamu the youth president and the mundu gwitwo Winfred Wajiko akakiuga wow team Eddy we are proud of you, congratulations Barney's, congratulations for giving our daughter a shoulder to lean on. Mwiroreri nigwenda ujire thiini wa comment section hihi wewe mwena wa timu iriku ni ya Karen kana ni ya #nothing but prayers jira thiini wa comment section na ukijire hihi what are your feelings, what are your thoughts over this video, over this speculation iria cirakikorwo cigithina kuria nenda cio kinyaniria wigie ciana cia Eddy Nderitu gukorwo cikiambiriria cukuru bururiini wa USA twaranirie thiini wa comment section mwiroreri tugakime mitambo-ini tugukorwo tukiona na kaida kangi gatari karaya.